Nĩaiguire ũmwe akĩmũtira, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake ucia mucirithie akimuria ri Ngai, nake Jesu akimwira nama ndi Ngai ni ukanyona. Munene akiuga ndire wake, akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria muno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku.
ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno, tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno. Na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, Mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumũkia wĩra mwega thĩinĩ witũ mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nayo ĩgatuorota, no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, we ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. We ũrĩithagia ngoro cia andũ othe, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao, no nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra, magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo nĩ diviners, magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotithie gũthakia magongona mothe ma Saitani, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũburi-inĩ mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai, twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte. Nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra, na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli, na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa, mwathani wakwa, eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia,
tuteithagio ni roho waku mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni utuhete mututeithia na niwe roho mutheru. Roho wa Ngai ndukanogio ni ithui, ndukae kunogio ni ithui. Roho mutheru wa Ngai ndukae kuirio ngoro ni ithui. We wi mutheru, we wi mwagiriru, we wi murutani wa ma. Roho mutheru wa Ngai tutingikuorota kana tukurume, tutingikwaririra undu-ini ona uriku, no ni ndakwenyihiria muno. Utatu mutheru ni ndamwenyihiria muno, ngihoya gutongorio na kureithio ni inyui. Jesu muthamaki wa thamaki, we wathamakire thi ino Pilato akiinaina, we wathamakire thi ino Herode akiinaina, wathamakire thi ino muthamaki Nero na Kaisari Augusto makiinaina, wathamakire thi ino ukihotana thi ino athinjiri Ngai makiinaina. Kirindi giothe gikimaka na gikiuga ti theru we wi muru wa Ngai, ritwa riaku rirotugira. Uhotani uria wahotanire thi naguo woimite gwi thoguo. Ni thengio ni tondu wa gukonfamirwo matu-ini ati gutiri undu ungihota gwika utahotithitio kuma iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni ndakwambararia Jesu kigongona githeru, ni ndakwambararia muno. Rucini ruru Mwathani, ndirenda kuhoera mawira ma andu ayaku. Ndeithia Mwathani, njarie kirathimo iguru ria mawira ma andu aku, njarie kirathimo iguru ria mawira ma athuri aya na atumia na anake na airitu. Ngai ndaria kirathimo iguru ria wira wa andu aku. Ni wega ni tondu ni mahotithitie kuruta wira, ni wega ni tondu ni mahete ugima wa mwiri. Jehova makahota guthie wira muthenya ungi na ungi. Ni ndagucokeria ngatho. Ndahitha wira wa moko mao thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, haria moko mao matangikinyirika ni ndaimono. Na tondu ni uri hinya na uhoti Mwathani, wigocithie na biacara ciao, wigocithie na mawira mao maria marutaga, wigocithie maundu-ini mao mothe muriithi mwega. Jesu munene wa nene, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia iguru. Aria matari mawira ndamanengera na moko-ini maku, aria mari na ruo ni kurigwo megwika atia na mekurora naku. Jehova na matire na kirigiriro, ndameteria kirigiriro kuma giti-ini gia thamaki, ndameteria kirigiriro kuma guoko-ini kuria kuri hinya. We thamakagira aria matari mawira, we thamakagira aria matari mabiacara-ini. Ndagwita Ngai mwega rucini ruru, ngiguthaitha witikire gutuika wa kumaririkana, kumahotanira Ngai kigongona kia matu-ini. Ningenagio niwe tondu we ni uprovidaga, ningenagio niwe tondu ndumatiganagĩria, ningenagio niwe niwe umenyaga kiria mekuria na kiria mekunyua, niwe umenyaga kiria ciana ciao iguthoma nakio, angĩ ona mangĩrwo mataririe matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria matari na mawira ndamaiga moko-ini maku, no ni mariaga na ni manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa mariaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-ini maku. Aria Ngai kĩgongona kĩa mabangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, aria bangĩte kwaramia maramie. Jehova muthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-ini maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-ini maku, gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-ini makwa tabaũ, na gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku,
Jesu muthamaki wa thamaki, wira uyu ni waku. Roho wa hinga, roho wa mwitio, roho wa kwiyambararia, ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa uici ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa wara no hinga ni ndeganite naguo wira-ini uyu. Ona wira uyu nduri moko-ini ma mundu ni tondu ni kigongona giaku githeru. Wira uyu wi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni wega tuthererie kigongona giki rucini ruru nigetha maundu maria tukwaria makorwo moimanite na kuri we no ma confirm wi giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Micii itu twamenengera na moko-ini maku. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iharaganite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya igwite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iri na ngui niguo makenaga muno. Eheria ngui micii-ini itu, eheria ruthuro micii-ini itu, ikira uhotani uria umanaga na kuriwe. Na waria matwendagira maundu matari ma gukugocithia, Jehova maundu macio nio twatindikira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria matatwendagira thayu Ngai kigongona kia ma, thayu ucio matatwendagira kwao nikuo guguikara gutari na thayu. Aria meriragiria tukuite tutiekua, ni tugutura muoyo tugocithie mawiko ma Ngai. Mirimu iria tuikagirio ni kuma ihumo citu, mirimu iria tuikagirio ni kuma miena yothe na yumaga ruhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũgũtũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetie ũgitĩri waku, twetie ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya biba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na biba nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku, makiumagara na makĩhũndũka twarana nao, ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka thamaki athi, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya, tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta, tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we, na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania, kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega, no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na ngagoca Ngai muno ni tondu wa kunjitikiria ngorwo ndiho kigongona-ini. Ti nigetha ngorwo ngika undu ungi, ngimugocithia, ngimutithia, ngimwambararithia. Ndiri haha macindano-ini, ndi haha kwaria uhoro wa uthamaki wa Ngai, ndi haha kwaria uhoro wa kiugo kia Ngai, na ndiri haha nigetha nyonekane, ndi haha nigetha tunyitanire nie nawe hatari munene tuhuthire kiugo kia huthirirwo ni Hana wa Samueli Ikabodu ati hatiri unene. Mwathani arogocwo nigetha tutithie Ngai, tugocithie Ngai. We uhana atia rucini ruru na kwanyu kugu ri ni thaa cigana? O ithaa riri uranjigua ri kuhana atia kwanyu? Bwana asifiwe sana. Guikaire atia? Ni njui wina thayo na utugi wa Ngai. Iria-ini ri urutagira wira ri, Ngai arokuhotanira thiini wayo, Ngai arokuririkana, Ngai arotorania meciria-ini maku na ngoro-ini yaku, agutoranirie tu tondu ni Ngai. Ngai arokuiguirira tha tondu ni Ngai. Ngai arokuhotanira tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Nie ngakenio ni muthamaki wa thamaki tondu muoyo uyu ndaheo muthenya wa umuthi ni wa kugocithia Ngai. Mwanya uyu ndaheo muthenya wa umuthi ni wa kuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ndetikirio gukorwo ndiho, ihinda riri tu ndetikirio. Bwana asifiwe sana. Ni njuge Jesu ni Mwathani, ndiri na undu ungi. Ni ngwanirira na njuge Jesu ni Mwathani, hatiri na undu ungi. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muigua tha. Na Ngai angikona ni kudevelop ngoro ya uiru, Ngai ukanjiguirira tha. Ngai ungikona ni kudevelop meciria mategukugocithia, Ngai njiguirira tha. Ngai ungikona ni kudevelop waganu thiini wakwa, Ngai ukanjiguirira tha na ukandirikana. Bwana asifiwe sana. O hari uri tandika kiugo uhotani, uhotani. He muini wa rwimbo cia tene, niki wina kio Ngai atakuhete, migunda winayo na indo ciothe uri nacio. Niki wina kio Ngai atakuhete, tara irathimo kimwe gwa kimwe. Ndirowe wega no na ithu akinyita uhotani. Ni kuri maundu maria Ngai akuhotanire, ubatie ni kuigirira metha-ini uguo uge uyu ni Ngai, uyu ni uhotani mutheri, uyu ni Ngai, uyu ni uhotani mutheri. No uthie ukore thiini wa uturo-ini waku. Bwana asifiwe sana. Kido 95% ni uhotani mutheri wa Ngai. Urastrain tu na 5% ukinyia igana. Ugitara mawiko ma Ngai ni kumakongimaka. Ona ndungiuma wega-ini wa Ngai, ona ndungiuma njira-ini cia Ngai. Mwathani arogocwo. Tatara kuma hihi
utare tuhe miaka igana leke twandike utare kuma miaka 15 tondu ingi haha twijimeti no utare rugendo ruria uthiete ukagerera ruo-ini ukagerera thina-ini ukagerera meigua-ini ukagerera marima-ini no warora urarigiriria kiugo-ini uhotani. Bwana asifiwe sana. Ugathinikanio ugokirirwo ukorotwo ukarumwo no kirikiriro kio horo wa ikarathi uguo jikarite ukona uhotani. Mwathani arogocwo. Haya ni maita maigana wanokirirwo wira-ini ucio rutaga, ni maita maigana andu manenda ufutwo wira ucio rutaga, na tigukiyo kiyaga we tikwaga no kiaganaga we no warora o makiendaga ufutwo wira ugaikara mweri wa mbere ugaita mahiga ni marenda ufutwo biu ugaikara mweri wa keri ugagura thimiti he makoiga gutiekea rucio gutiekea utafutitwo wira ukenja muthingi ukirora ri ni ugitire kanyumba na ari karumu igire o makiendaga ufutwo wira ni uhotani. Bwana asifiwe sana. Ni uhotani mutheri. Ngai witu ni atuhotanire kundu kuingi na rekei tutigatuike andu akwagaga kuona maundu maria Ngai ekite. Ni tari kundu kuingi ngeraga nyonaga ucio ni uhotani, ucio ni uhotani, ucio ni uhotani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu maneririria na andu manenda ukorwo ukihotoma. Bwana asifiwe sana. Andu muikaranagia nao, andu murutithanagia wira nao, andu muriaga na mukanywa nao, andu muthiaga ciama nao, no waruthiriria ona uria wacomokire kiama-ini kiu ndui tondu ni wacokire kumenya ni mekaga maundu matagocithagia Ngai ukona ni uhotani. Bwana asifiwe sana. Uguo kiugo uhotani niwe utaragitaukwo no ni uhotanirwo maundu-ini maingi ni uririkanitwo ni Ngai. Kenguririkanie ni uririkanitwo ni Ngai. Ona ni ubatie guikara thi uguo ucokerie Ngai ngatho umwire ni thengio tondu ni nyonete uhotani waku. Riu ri miaka ingi twendire igugiukwo gukorwo ku miaka 20 mithiru ri andu meciragia gukorwo wiha, miaka 10 mithiru ri andu ni meciragia tongikorwo wi hau ri, miaka 5 mithiru ri andu ni meciragia tongikorwo wi bururi-ini ucio ri ni ungikorwo wi rebo-ini yo ri no ni uhotani wa Ngai, ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tara irathimo kimwe gwa kimwe na wone nginya gakuo karia winako kagoro ni kuhotanirwo ni uhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tara irathimo kimwe gya kimwe gwa kimwe utare nginya ni kuri andu mwaciaranirwo nao, angi ni itumumu, angi ni monjire mathia na wheelchair, no we ni wahotanirwo ni Ngai agikuhe ugima mwega wa mwiri. Ira Ngai ni thengio. Cokeria Ngai ngatho. Ni kuri andu mwaingirire nao thukuru na thari no menye haha andu aingi ni arika riakwa aya tondu ni aria maingiragio na thari na kwinyita atia uguo ndiu ni kiarimu maroraga ati wahutia gutuhaha uguo. Riu ni twakiririe riu ithuona no tukingirire university tondu turahutia nginya kiande wahutagia gutuhaha uguo na ni waremagwo weka rio kaundu wakoraga ngena marahutia uguo. Bwana asifiwe sana. Watara tumiaka tu nginya hau ukinyite ukona ni uhotani. Kuri mwaingirire nao na thari yo ni makuire, aciari ao magikua, no uhotani wa Ngai ukionekana iguru riaku. Ngai agikuhonokia gatagati-ini ka rika riaku riothe. Ngai agikuhonokia gatagati-ini ka maundu mothe. Ngai agituma ukurire environment-ini njega kana njuru
no umuthi uyu wina uira wa kuria wakureire, wina uira wa aria makurerire, wina uira wa aria wahitukire moko-ini mao, na no uhitukire moko-ini ma mundu rucio atuike thu kana nawe utuike thu yake. Kurera gutigiragia mukamenana na mundu rucio, kureithia gutigiragia mahiu magakua. Mwathani arogocwo. Kumenyera mahiu na banga na ndotono gutiagiragia miruthi yumirire mahiu ma Jesse, no mureithio gwitwo Daudi akang'eng'ana na mahiu. Mwathani arogocwo. Kuria guothe ugereire ungitara ni uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kuria guothe ugereire riu rekia maruo maria wanagerera thiini wamo, rekia aria magwikire uru, rekia aria makugerithirie ngero, rekia aria othe maririe ndeto ciaku na aria monaga tote gutoria, marekie nigetha kiugo hotani kiongongerere hinya ukinye 96.5. Bwana asifiwe sana. Tondu kaundu karia tigitie nigakurekia wohanire. Kaundu kau niko tigitie. Ungirora miaka iria winayo na rugendo ruria ukite, ruhana ta rugendo rwa Isiraeli kuma Misiri. No warora maundu macio mothe ukona ni uhotani mutheri. Mwathani arogocwo. Ni kuri mena ciana, ungiciria uria ciana ciaku ithomete ri, na wira wa nyumba ri, na wira wa kuhurira andu nguo ri, na wira wa kurimia mabuti ri, ukarigwa ati githomo kiu ndarihaga na mbeca ndaruta ku. Tiwe ni kuhotanirwo ni Ngai, ni uhotani. Ciana kugimara, ugakorwo mwanake ucio waku ni mwihokeku, ndanyuaga bangi, ndanyuaga thigara, ndari ndawa-ini cia kurebia, ndari mawaganu-ini, andika kiugo uhotani. Tiwe ti kumenya kurera, ni uhotani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri angi matari ciana, ini uwi ni kuhotanirwo ni Ngai, tondu nawe Ngai agutuite ibuku riake ria guthomagwo, ibuku riake ria guthomagwo. Ti mutumia uria ndari mwana no ndoruraga, ndathiaga ogo-ini, ndathiaga oraguri-ini na ndatangikaga. Ucio ni uhotani. Sara matiatangikaga, mundu gwitwo Hana matiatangikaga. Ona tiga ni Penina wakoragwo na kanua, na ndukanakorwo na kanua ta ka Penina. Bwana asifiwe sana. Na Penina onaga tondu ni mundu wa thi, tondu Hana nake aturite kigongona-ini. Uhotani wa Ngai ukonekana iguru riaku. Nijui. Bwana asifiwe sana. Nijui ni wiriragiria muthuri, ni wiriragiria mutumia. Niwona kwa Ngai athuri matikuraga na matithiraga, kwa Ngai atumia matikuraga na matithiraga, na maticong'ihaga na matiĩkakaga poda. Ngai maikaraga mena riri wa Ngai. Atumia kwa Ngai maikaraga mena riri wa Ngai, matihakaga wanja gũkũ atĩ methakarie moimire bara mathie makonekane. Uria njiguaga urutani ungi ugithie social media-ini ati ingira ngari iria ina arume marore. Bwana asifiwe sana. Thie kuria mari makuone. Bwana asifiwe sana. Ucio ni uhotani munene wa Ngai, na tugukorwo igitwo hau ukaheo tu muoyo, tondu no ugie mutumia wa gukagirio kona muoyo, no ugie muthuri wa gugakugirio kona muoyo, no ugie ciana cia guikia mehia-ini cikagiria wone muoyo wa tene na tene. Uri uhotanirwo na njira yothe iri uhotanirwo nayo, ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ira Ngai ni thengio. Na umwire ni wonete uhotani wake, ni wonete hinya wake, ni wonete utorania wake, na ni wonete wihokeku wake. Na ndugatangwo ni maisha maku. Reke andu matangagwo ni maisha maku uguo tari. Andu nginya no mecirie totonaga kana toteciragia. No gutire mundu wi hakiri timamu akera wethenga. Gutire mundu wi meciria magima agaguthengia. Gutire mundu mugi agakwira thenga. No kirende gigitua cira kirionaga ta wi muritu.
Bwana asifiwe sana. No we niwe mundu uria mugi muno uthamaki-ini wa Ngai tondu uraikara uria Ngai arenda, uraikara uria hinya wa Ngai urenda. Uguo we ni uhotanirwo na njira nene muno. Ini ui ona kwaga gutangika ngoro, kwaga gutangika meciria ni undu wa muthuri kana mutumia, ni undu wa mwana, ni uhotani. Ukoragwo ari uhotani munene muno, ukoragwo ari uhotani munene muno. Kuhotanirwo ni Ngai, kuririkanwo ni Ngai, gutoranirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Utoranirio na njira nyingi muno, utoranirio na njira nyingi muno, uhotanirwo na njira nyingi muno, na ni waragiririo ni iguru, ni waragiririo ni utatu mutheru, tondu ni maruthagiriria makona gukiririria gwaku, gutangika gwaku. Bwana asifiwe sana. Njira iria ciothe ugeraga ugocithagia Ngai, utiithagia Ngai, wambararithagia Ngai, ugocithagia Ngai uyu utari na uhinga ngoro-ini yaku, meciria-ini maku, mwiri-ini waku. Uguo uhotani wa Ngai ni muingi iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Taingira wardrobe-ini yaku na nindaritie kiugo iki hindi ingi utare nguo ciaku ni cigana, na utare iria wari nacio thutha wa miaka 10 mithiru. No uge nduhotanirwo tatara turatu tu nginya tucandu ugitwikira no gituhura ukoigaga uyu ni uhotani wa Ngai kwi hindi ndathiaga maguru matheri, uyu ni uhotani wa Ngai kwi hindi ndahoyaga kiratu gia guthie gucera. Andu aingi hane macerete na nguo cia kuhoya, na mwarie ma nguo cia kuhoya ni mucerete nacio. No ni uhotanirwo ni Ngai, uthiaga nduka-ini kwi hindi wekiraga ya 20, riu Ngai ni akuhotithagia gwikira nguo iyo ya ngiri 20, na hindi wekiraga ya ciringi 20 only, riu ni uhotaga gwikira ya 20,000 only, na ti imwe na ti igiri. Uguo kwina maundu maingi muno uhotanirwo ni Ngai namo, kwina maundu maingi muno uririkanitwo ni Ngai namo. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi warugamaga wetereire iwa kazini ya gukue, wetereire iwa brother gukue, wetereire tu uheo lift ukinyio kuria marathie, riu ugukiigwo bara, ringi ni mekuingira ikeno-ini ciao na wendukire wacio, riu ugakinyiha tu. Umuthi uyu ngari yaku i hau nja, umioyaga wenda, wathie hau nja kana wakorwo wi thiini wayo. Bwana asifiwe sana. Kandi kumipaki uramipark, iraga Ngai uyu ni uhotani waku. Ino wonekaga wi mutwe muritu to tangihota gutwarithia ngari, ni wonekaga wi mukigu undu ati ndungihota kuruta ngari haria mikinyie haria, niguo lefo ni andu makuigite, waigitwo lefo-ini ya kiongo gitanyitaga undu, waigitwo lefo-ini ya mundu tangihota kwikira undu. No warora ukona iyo ni ngari yakwa ina maguta. Bwana asifiwe sana. Na Bible i haha mbere, ukera Ngai ni thengiu, ukona ucio ni uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ati ona watu guthie na matatu thiaga na mugithi ni kwenda, uthiaga na matatu ni kwenda, na aria matari ngari, Ngai agekira maguru mao hinya, Ngai agekira maguru mao hotani, mathiaga na matithie gucocorwo maguru, moimagaraga magathie kilomita nyingi, na hwaini matingithi pendikiwa ona matiririkanaga, tondu ni mahotanirwo na hinya wa mwiri, tondu ni mahotanirwo na ugima wa mwiri. Uyu Ngai ni wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ni uhotanirwo muno, ni uririkanirwo fiu. Uguo ndukagie nondu wa gutetia Ngai, ndukagie nondu wa gutetia Ngai. Bwana asifiwe sana. Inu waceraga kwene ugakoma giti-ini kana ukarirwo ikunio ukome, ndukahake ciana ciene giko na ndugacigwatie thuya na nge. He nge ciakoragwo guku uguo njwiri-ini nanga maundu ma tene na mari maundu mangi. Nge ciari guku uguo cia hoiti na ingi ci guku uguo, ona gukorwo nge inyitite
inyitite njuĩrĩ na ndaa njirũ cia mũtwe, kwarĩ ndaa njirũ cia mũtwe na ndaa cia nguo-inĩ ciaragagira gũkũ ũguo. Rĩu nĩ tũndĩ na experience ya tuo tũnini. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkerwo rĩu tondũ mwana wa mwarĩ wa maitũ nĩ agĩcerire rĩ na ngeci ihũrĩte mũtwe rĩ, ndaa cihũrĩte mũtwe njirũ rĩ, ndaa cia mũtwe ciakoragwo ciĩ njirũ, ũkarĩrwo gakũnia ũgakĩrwo niĩ ndikwenda ũtukane na ciana ciakwa na wĩra mamu wanyu ndagacoke gũgũtũma gũkũ, akoigaga ũrĩa arenda haraihu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkomagĩra gĩtanda kĩrathiũrũrũka ũguo, wenda gũthiĩ 360 degree ũgathiĩ, wenda kũhingũra TV. Ũcio nĩ ũhotani wa Ngai. Angĩ makomagĩra mbaũ-inĩ na gatanda ka mĩgucũki na andũ magĩcoka makiũhĩga mageka tũngĩ twa thibiring'i twetagwo safari bed, gakonjaga ũguo, wakoma rĩ ũkahutia thĩ, rĩu wakomaga ta wĩ gatarũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waririkana gatanda kau na gwa tata wanyu ũrĩa wanakomithio mbaũ-inĩ, waririkana harĩa ũreigĩrĩra ũmũthĩ atĩ onakorwo nĩ gatanda kanini kena thayũ, ũkona nĩ ũhotani. Nĩ ũhotani. Ngai nĩ akũrutĩte handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhotanĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩwe ũtaratara, nĩwe ũtaronda. Ĩndĩ ũyũ warĩkirie thukuru o andũ makĩnegenaga. Na nĩũĩ andũ a tene no marĩ arumani. Anga nĩ wona ũthomithie maraya, aya ũrathomithia magatuĩka maraya. Ĩhĩ, we wĩ mũndũ wa Ngai. Warĩkirie thukuru o ũkĩigagĩrĩrwo ciugo nditũ. Warĩkirie thukuru o ũkĩragwo ndũngĩrĩkio ũtagĩte ihu. Warĩkirie thukuru o ũkĩragwo ndũngĩrĩkio ũtaciarĩte, ũkĩrongoragĩrio maũndũ moru. No wahotanĩirwo nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa territory-inĩ njũru mũno. Ũguo nĩ wega kwambĩrĩria kuona ũhotani wa Ngai. Na ũndũ ũcio ũgatũma ũcokerie Ngai witũ ngatho, no mwĩre nĩ thengio, nĩ nyonete ũhotani waku, nĩ nyonete hinya waku, nĩ ũndongoretie, nĩ ũndirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩno ndũngĩikarĩire gĩtĩ gĩa twaciĩtaga itĩ cia bono, itĩ cia sofa set, tũtĩ twĩho twakoragwo twa mbaũ twa gũkũnjwo ũguo. Ndũngĩikarĩire wathiĩ gũcera tondũ karĩ ka mũthuri kana mũtumia, na rĩngĩ nĩ wathiĩ ũgakora kũngĩ nĩ kũrakirwo tũtĩ twa mbaũ tũkarwo tũtambaya wega, ũkerwo we ndũngĩikarĩra tondũ thuruarĩ yaku nĩ ndarũku na gũkũ thutha, nguo yaku ĩna iraka, nĩ ũkũhaka itambaya gĩko. Ũmũthĩ ũikaragĩra itĩ iria cia gwĩtanda ũguo. Mũrenda kuuga mũtihotanĩirwo nĩ Ngai nĩkĩ? Mũtikae kũriganĩrwo atĩ nĩ ũhotani wa Ngai ũtũkinyĩtie haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhotani wa Ngai, na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Cokia meciria maku na thutha, ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nduoĩ gwĩkĩria Kiambu taũni, nduoĩ gwĩkĩria taũni ya kwanyu, nduoĩ kũingĩra ngari ũthiĩ Nairobi, ũmũthĩ ũyũ ũingĩraga ndege ũgathiĩ state ĩno ĩrĩa ũrenda, ũgathiĩ birthday na meri, ũgathiĩ birthday na ndege, na taũni ya kwanyu. Rĩu nĩ ekũmenya Nairobi? Ũramũtwarire college nĩ ekũmenya Nairobi? Arĩa moragia kana nĩ ũkũmenya Nairobi kana Kiambu taũni rĩ, rĩu ona ũgĩthiĩ tũmaũndũ twaku tũingĩ ũgũthũkaga na gatege ũkarĩha ũgathiĩ, na ti gũkũ Kenya. Ũcio nĩ ũhotani. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa watua kũhurũka wahurũkaga rungu rwa mũtĩ ũcio wĩ hau hanyu. Watua kũhurũka wahurũkaga kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũcio wĩ hau hanyu. Bwana asifiwe sana. Na wahurũkaga warĩte tũkũnia twa naironi na twa makongo. Haleluya. Ũmũthĩ ũyũ ũhurũkaga kamũkawa-inĩ kega, wenda kũhurũka ũkahurũka kamũkawa-inĩ kega, ũgathambio tũgũrũ, ũgathambio matũ, ũgathambio moko. Ũcio kĩrĩ ũhotani. Watua gũthiĩ holiday rĩu ndũhurũkaga rungu rwa mũtĩ, ũingĩraga ndege ũgathiĩ holiday harĩa ũrenda gũthiĩ.
no uririkane nĩ weragwo ndũngĩmenya gwĩtwara kambĩ, nĩ weragwo ndũngĩmenya gwĩtwara Nairobi. Ũcio nĩ ũhotani, ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ maũndũ manyinyi mũno, no nĩ wega gũkũririkania nĩ harĩ ũndũ igũrũ rĩgwĩkĩire, nĩ harĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire, nĩ harĩ maũndũ Ngai agwĩkĩire. Atĩ wagerire mũtino-inĩ ũkĩgĩra kana mũciĩ, gaka hĩ, gaka irĩtu, ũgĩũkĩrĩrwo ũmũthĩ ũyũ mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩwe ũthondekaga cũcũ wao, nĩ ndagĩtarĩ mũnene, nĩ pilot mũnene, ũkĩhotanĩrwo tu nĩ Ngai. Ũkĩra Ngai ona niĩ ndingĩrendire gũciarĩra riko-inĩ, no nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. Ona ndarumwo ndigũcokanĩria nao. Mwana ũcio warumagwo etagwo kababa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Etagwo mũriũ. Mũriũ nĩ woka tondũ nĩ wahotanĩirwo nĩ Ngai. Ciana ciaku cianathinĩkanio, wanathinĩkanio, no ũmũthĩ ũyũ wĩna rwĩmbo ruotoria. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũhoti wa Ngai ũrĩa waũnokirie, akĩnduta kũrĩ thĩ nĩwe tarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩhe Roho wake ũgĩtuĩka kĩmũri. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugia atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wĩna rwĩmbo ruotoria. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩega na rĩrĩ bata rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire, mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugia atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ. Hena rwĩmbo ruotoria ũngĩina. Nĩ ũtoranĩirio maũndũ maingĩ mũno. Ĩnyuĩ onawe kũingĩra airport na kũingĩra gatege ũkoimagara nĩ kĩama. No kwanyu mũciĩ gũtionekaga ta kwĩ mũndũ ũĩ airport ĩ mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No ũgĩtoranĩrio nĩ Ngai. Wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩandĩka kiugo ũhotani na capital letter, wanaici maũndũ marĩa mothe ũhotanĩirwo nĩ Ngai, nĩ gũconoka ũngĩconoka kuma Ngai-inĩ. Ũngĩtũũra Ngai-inĩ. Ũngĩtũũra kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũcio wĩnaguo nĩ wa Mwathani. Gĩkeno kĩu wĩnakĩo nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Riiri ũcio wĩnaguo nĩ ũhotani wa Ngai. Hinya ũcio wĩnaguo wa kũruta wĩra, ona wa gũthiĩ magũrũ itũũra rĩrĩ na itũũra rĩrĩa rĩngĩ, ũmenye nĩ hinya wa Ngai. Ũguo nĩ Ngai ũkũhotanĩire. Ta rĩu rũciinĩ rũrũ ndũrĩ handũ haratura. Ũcio nĩ ũhotani. Ona ndũrahaya, ona ndũrĩ na homa, nĩ ũhotani. Nĩ ũhotani tũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ ũtũhotanĩire Jehova. Ũrĩa tũrarĩira tiguo tũrĩ ũmũthĩ. Ũrĩa tũrarĩira tiguo tũikarĩte Mwathani. Nĩ ũtũhotanĩire Mwathani ũyũ. Nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Nĩ ũtũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Nĩ ũtũrutĩte ũũru-inĩ ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũguo nĩ ũhotani waku. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ na cieciragio itingĩthoma. Cieciragio nĩ igũkua nĩ thĩna. Ũmũthĩ nĩ ũmahotanĩire Ngai na ũkamaririkana. Ũguo ũhotani waku Ngai nĩ mũingĩ. Twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega. Niĩ ndĩ na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho. Gũkwĩra nĩ wega Ngai.
gukwira ni wega ni ndi no ndwa gukwambararia Jehova ngwire tu ni thengio tondu wa hotani waku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akuririkanie kuria kurutite, kuria kugeretie, haha gukinyitie na haria kwerekeirie. Kigo kia Ngai kiroiga egukumiriria o wega-ini muingi. Ngai uyu kunyumiriria o wega-ini muingi. Ndire hindi Ngai atekunyumiriria wega-ini muingi. Ndire hindi Ngai atekunyumiriria utugi-ini muingi. Ndire hindi Ngai atekunyumiriria thayu-ini muingi. Ona to uguo tu, ona to Ngai-ini munene. Nie ndigũthĩna, we ndũgũthĩna, nĩ ũkumĩrĩrio to Ngai-ini muingi na umĩrĩrio wega-ini muingi wa kũgocithia Ngai. Na tondu angĩkorwo nginya hau nĩ ũtoborete, no kinyĩtio hau nĩ ũhotani wa Ngai no tugi wa Ngai, ona harĩa Jehova egũkwerekeria egũkumĩrĩria wega-ini muingi na nĩ egũkũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ ningĩ ũkoigaga wandĩke ndĩti ũmũthĩ, ĩno ndaikarire kũndũ mĩaka 10 ndigagwo nĩ kĩndĩreka, na rĩrĩa ndoimĩrire ũguo Ngai agĩtwarana nani mĩaka ĩyo yothe 10, mĩaka ĩyo yothe 20, mĩaka ĩyo yothe 20, Ngai andĩhire na mũthenya ũcio. Ngai akĩrekereria kĩndũ gĩtagwo speed anointing. Ngai arorekereria speed anointing ya financial. Ngai arorekereria speed anointing ya mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe wohetwo na wanohwo tondu nĩ watuĩka wa kũmenya na gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ egũgũtwara level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai nĩ ekũndwara level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai hotanĩra na ũndute riri-inĩ ũyũ ũndware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruta athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi riri-inĩ ũyũ marĩ thĩinĩ waguo ũmatware level-inĩ ĩyo ĩngĩ na ũrekererie speed anointing nigetha ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, nigetha thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wega kumĩrania ngoro na Ngai na ndũgakue ngoro nĩ ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo. Ndũgakue ngoro nĩ mathĩna marĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndũkanyarare mũndũ ũrĩa wakũgerithĩirie ruo-inĩ, ũrĩa wakũgerithĩirie thĩna-inĩ, ndũkae kũmũnyarara. Na wĩtigithũkanie na andũ arĩa mendaga kũnũha kĩoneki gĩaku. Wĩtigithũkanie na andũ arĩa mendaga kũnũha kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tondu akĩũnũhi nĩ aingĩ gũkĩra arĩa magĩkenagĩra. Arĩa monũhaga kĩheo gĩaku gĩa ũthondekani, kĩa ũrigitani, Ngai witũ akũririkane na ũmenye nĩ aingĩ gũkĩra arĩa magĩkenagĩra. Ngai ũririkane arĩa mangĩenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, othe me moko-inĩ maku no gĩtikũnũhĩka. Ngai ũririkane arĩa mangĩenda gũthatia kĩheo kĩrĩa ũhete. Kwaya gũkorwo ndĩĩraga ndĩmũhe kĩheo na ndirĩmũhe kĩheo, no wĩra ũrĩa ndutaga Mwathani ndũkareke ũthũkio nĩ thũ, ndũkareke ũthũkio nĩ arĩa manjĩciragia ũru, ndũkareke ũthũkio nĩ arĩa matarĩ ngwatanĩro naniĩ, ndũkareke ũthũkio nĩ arĩa mathũire. Onawe ũtũũro waku Ngai ndakareke ũthũkio, ndakareke worotwo. We ndwĩkinyĩrĩka na ndũgũkinyĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ciaku itigũkinyĩrwo, mũciĩ waku ndũgũkinyĩrĩka, mbeca ciaku itigũkinyĩrĩka. We wĩ mũhithe na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ twambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwa kũina ũhotani mwerũ, ũtugi mwerũ, thayũ mwerũ, riri mwerũ na gĩkeno kĩingĩ. Mwathani arogocwo mũno kĩrĩa Ngai witũ egũtwarana hamwe na ithuĩ twarĩkia kũmenya na gũtaũkwo atĩ nginya haha tũkinyĩte nĩ ũhotani wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũthingu na ũtheru wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũriganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga muoyo na Ngai ũcio ndatukanagio. Ngai ũcio nĩ athũire ahoi mĩhianano. Ngai ũcio nĩ athũire andũ arĩa ehia na andũ arĩa aganu. Ngai ũcio nĩ athũire andũ arĩa metuaga. Ngai ũyũ nĩ athũire ũhinga. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa niĩ nyendete nĩ mũtheru. Ndakenagio nĩ waganu, ndakenagio nĩ ũhinga, na ndakenagio nĩ rũthũũro, na ndakenagio nĩ rũmena. Na andũ arĩa marĩ muku Ngai ndakenagio nĩo. Andũ a muku nĩ ũru, tondũ mũmuku, Bwana asifiwe sana, nĩ arĩa maririo ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi.
ati mundu ndirathi ndangĩtũrania nani ndingĩtũra nyũmba ĩmwe na mundu ndirathi. Mundu ndirathi nĩ mũru tondu mundu ũcio ũrakũrĩra nathi nĩ mundu ũkoragwo akũĩ, nĩ mundu ũkoragwo akũmenyete, nĩ mundu ũkoragwo mwetanĩtio nake, nĩ mundu ũkoragwo mũkuhanĩrĩirie nake. Mundu ndirathi nĩ mundu ũgwati. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogũtoranĩria. Oya ihinda rĩaku wire Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũhotanĩire, nĩ tondũ wa ũrĩa ũndirikanĩte. Nĩ ndona mawĩko maku Mwathani. Ona gũkorwo ũkĩhota kũhihia, menya kũrĩ angĩ me macini-inĩ. Ona kũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na magũrũ, ririkana kũrĩ angĩ matarĩ na magũrũ. Mwathani arokũririkana na ũhotani wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũhotani wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia. Mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyo-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wamahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga wĩra akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga wĩra akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha,
ono hakindu gitangithira ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha no tũhe ũgitĩri mwega toyo waheire ndungata yaku Daudi toyo waheire mũthamaki Daudi nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa ingĩrĩ kũhoteka nĩnyonete ũhotani wa Ngai tiga Jehova amenyereire itũũra Ngai wakwa mwathani wakwa arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku thĩ ĩno no ĩremwo no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtorania waku we Jesu kĩgongona gĩtheru we mũtheru na we mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũhotanagĩra andũ ake nĩ ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ no nĩ nyonete ũhotani waku rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mona ũhotani waku aya mona hinya waku aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa mahotanĩire naguo nĩ njetereire marute riri-inĩ ũyũ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ nĩ njetereire makinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda makũrĩire moko-inĩ ma Geringero makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire no wanamagitĩra wanamariĩra wanamarũĩrĩra nĩ wĩkĩte maũndũ mega ũyũ nĩ ũhotani waku iheo citũ mwathani itengeranagio nacio mũthenya na ũtukũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ no we wagitĩrire Daudi gitĩra iheo citũ gitĩra wĩra waku gitĩra ũtugi ũyũ waku gitĩra ũnene ũyũ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega wĩra ũyũ nĩ waku ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku ngagwĩtigĩra mũno ngakwambararia mũno ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki we ũthamakagĩra ngoro na meciria we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno we ũthamakagĩra ngoro ici nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega na harĩa twoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici arĩa mendaga kũiya iheo arĩa mendaga kũharagania ũtonga arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku nĩ ũhingata wa ici no ndiagire kũmenya ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga na waya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha tũrakũhoya tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩ agĩrĩru mwathani no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani ona tũtarĩ ega ona tũtarĩ atheru meciria ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tuonete ũhotani waku nĩ nyonete wĩ Ngai nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ ndakwambararia Ngai ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu ona itarĩ ũtheru-inĩ andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte nĩ tuonete ũhotani waku ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai nĩ tuonete ũhotani waku no nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo ithuĩ nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ ithuĩ nĩ tũhotanĩire mwathani nĩ ũtũhete hinya na ũhotani
ni utuhete hinya no hotani ni tuonete utorania waku ni kuria marika maitu tuonire magithikwo ni kuri ciana ciathikirwo turi mathukuru ni kuri andu monjire twaciaritwo nao angi ni ithue angi ni itumumu angi Ngai kigongona kiama maciarirwo matari uria kuherethwo igite no ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu wa hotani uria tuhotanire naguo ithue turi muoyo ithuĩ tũrĩ agima rĩu tũhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wakirĩrĩirie ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire kũmatigithũkania na wathani mũũru kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayũ Jesu mwene gĩkeno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kuohotani we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara nĩ ndakenio nĩ ũhotani waku nĩ ndakenio nĩ hinya waku nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere nyumĩrĩria umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega rwa mbara citũ ciothe hinya waku reke wonekane warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi ni ũndũ ategũkĩra Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ roho wa Saũlũ ũkĩũhota we mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku nĩ tuonete ũhotani waku we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga we ũrĩithagia we ũmenyagĩrĩra we nĩwe Ngai witũ nĩ ũhotanĩire athuri aya nĩ ũhotanĩire atumia aya nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu umarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ ũkamaruta moko-inĩ ma ndwaru no kamahanda moko-inĩ maku wega rĩu mena rwĩmbo rwerũ rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ tũkiuga wĩ Ngai mũhotani wĩ Ngai ũtũhotanĩire ti itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku nĩ twaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani indo ciothe iria tũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we ũtorania wa meciria umĩte harĩ we nĩ ũtũkũrĩte Mwathani ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte ũiru ũtarataũkĩka no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga ũgatũhanda moko-inĩ maku ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo ti itherũ nĩ tuona wĩ Ngai nĩ tuona nĩ ũtũhotanĩire nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũũra nao we ndũmathinĩkanĩtie ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ
nĩ ũtuohorete Ngai, nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ, nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ hekarũ yaku, no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra, yume mehia-inĩ, yume waganu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. We wathathirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ, nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi, nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi, no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani. Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe, ũtwende mũrĩithi mwega, na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ. Ũhotani waku mũnene woneke, tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu. Nĩ twarega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu, aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao, ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa, ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia, nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku, matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre matukũ-inĩ maitũ, tũhotanĩre mĩaka-inĩ itũ, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ, atumia aya matikũrĩra rĩngĩ, anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ, hona ciana itikũrĩra rĩngĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ twatara irathimo, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩ twagwĩtigĩra mũno, wĩ ũtũhotanĩire, nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũtũririkanĩte, nĩ twakũgoca mũno, wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, arata aitũ nĩ matũnyirĩte, no we ndũtũnyirĩte, we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ, thakame ĩgaitĩka, ruo rũkaiguĩka, mũkayo ũkaiguĩka, ũkiuga Eli Eli lama sabakithani, ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie, no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte, rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe, ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ, ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ, na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ tuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩ twanyiha mũno, na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha, kĩrĩndĩ nĩ kĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, no we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, no we ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩ ndagũtĩĩa, wĩ ũtoranagĩria maguta maku, wĩ ũtoranagĩria rũrĩrĩ rwaku, wĩ ũtoranagĩria Mũisiraeli, rĩrĩa rema na rĩrĩa hoya mĩhianano agũkaĩra no wamũiguaga,
tondu ari mwana wa rwendo ritwa riaku rirotugira ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ tukiuga nĩ tuona ũhotani waku, nĩ tuona hinya waku, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, na tuiga we wĩ mũhotani. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We tũhotanĩire ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũhotani waku. Nĩwe ũyũ kũruta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ, nĩ njetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ njetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ ngĩkwĩra turirikane twĩ kĩgongona gĩaku. Ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake na airĩtu, ndirikanĩra ciana nyinyi, ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ciana iria ci ciakwa, ciana iria ũhete. Ngai ndirikanĩra ciana, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, ndirikanĩra anake na airĩtu. Ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie, no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao, nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũma marĩkĩrĩrie, tũma mambĩrĩrie na ũtũrane hamwe nao, no mahotanĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani, ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ, ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani, na tuge amen, amen, amen. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ugacihura igacigimanero nendu manene munene wa ita niwe ndehokera Tariki ithano mweri wa gatano wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwo hau na merimo yaku na mathina maku na mathire maku o kiugaga na gugetua turetua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nio maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, Maketu, we gayu ego shida na hiyo iria duhu. Iyo yagira mudu wina wathe. Okeyo era mudu wina mahinyo taina mahinya. Okamuithondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi. Ya kigongona gĩkĩ twarie thakame ya Jesu Kristo ngetishia kanitha ũyũ twarie thakame ya Jesu Kristo otugi waku na tha ciaku. Ugoka tuhoere aria arwaru haria mundu ena mundu wake utaraigwa wega ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigwa wega haria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathiririo honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte
na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndarekereria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega Yesu, wĩ mwega Yesu, haleluya, wĩ mwega, oh wĩ mwega Yesu, wĩ mwega Yesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Ona kũraiya na igũrũ ona kuona ciganaine itũũra rĩu rĩa Haleluya. Mwathani amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na tũgoce Ngai nĩ tondũ wa ũhotani. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 24 nĩyo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na tũrĩkĩrĩrie wega, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkuonana nawe tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 25 naho tũigue kuma haha 25 gũthiĩ na mbere nginya 35. Tũigue Jeremia araria atĩa kuma chapter 25 up to chapter 35, tondũ thiĩte ũcenjetie na ũhoro ũgoka wega. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 24 na ndĩ thĩinĩ wa harĩa kamũra-inĩ ga 8. Tũcokere ndagĩka iria tũtigĩtie na tũthome kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩa Ngai. Naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti itherũ Jehova ekuga ũũ: ũguo nĩguo ngarekereria a Jerusalemu arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ, ona arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Nĩ tũrathomire ũhoro wa ikabũ 2 iria mũndũ ũyũ wa Ngai Jeremia mũnabii ũmwe wa arĩa anene, mũnabii ũmwe wa arĩa moĩkaine, mũnabii ũmwe wa arĩa marutire wĩra mũritũ mũno, na ũrĩa warĩtie ũhoro wa anabii a mathara mũnabii. Nĩ aragia ena ruo rũnene mũno mũno nĩ tondũ wa anabii a mathara, tondũ wa ruo rũingĩ Jeremia arĩire nĩ tondũ wa anabii, arĩire nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mamũkagĩrĩra mũno marĩ atungatĩri, marĩ ahunjia, marĩ a mũhĩrĩga ũcio wake wa ũnabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũrathomire tũraigua nĩonirio ũhoro wa ikabũ 2. Gĩkabũ kĩmwe kĩna ngũyũ njĩru thaka na kĩmwe kĩna ngũyũ mbuthu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nĩ agĩtarĩirie ũhoro wa gĩkabũ gĩkĩ kĩna ngũyũ njega, nĩ aratarĩirie ũngĩthoma thĩinĩ wa kuma kamũra-inĩ ga 6 gũka ũguo 7, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ngũyũ ici njũru. Maandĩko nĩmo matwĩra atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti itherũ Jehova ekuga ũũ: ũguo nĩguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda, ona anene ake, ona matigari ma andũ a Jerusalemu, o arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ, ona arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ũguo noguo Jehova akarekereria
noguo niguo Jehova agatiganiria muthamaki Sedekia muthamaki wa Juda niguo akarekererio ni Jehova. Mwathani arogocwo. Nake erwo akarekererio nginya wabici yake, akarekererio nginya anene ake, nake erwo akarekererio nginya ona matigari ma andu aria matigarite a Jerusalemu. Ngai witũ atuiguĩrĩre tha aria matigarite bururi uyu ona aria maturaga bururi-inĩ wa Misiri. Ngai witũ nĩ tondu wa kurakario ni unabii wa maheni, kurekanĩrĩria gukoneka, ruo rukoneka. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Tareke ndimuthomere kamũra-inĩ ga kenda. Nĩ kurekereria ngamarekereria mahugio. Ati mahugio, kuhugio ri ni kuga ũrarorio na gũkũ, karorio na gũkũ, karorio na gũkũ. Na kuhugio ni kũũru, roho wa kuhugio ni kũũru ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku. Mũtumia waku angĩgĩa na roho wa kũhũga, mũthuri waku angĩgĩa na roho wa kũhũga, mwana waku angĩgĩa na roho wa kũhũga, ni kuhugia hũgagio. Na kuhugio kugaga mũndũ ũcio ti stable in mind. Ũguo ri ni mũndũ ũgarũragwo ni mũndũ ũrĩa kwenda, ni mũndũ ũthiũragwo ni mũndũ ũrĩa kwenda, ni mũndũ rũme ũtahotaga gũtua matua, ni mũtumia ũtahotaga gũtua matua, ni mwanake ũtahotaga gũtua matua, ni mũthuri kana mũirĩtu ũtahotaga gũtua matua. Ũguo kuhugio ni kuhugio, ũkarorio na gũkũ, ũkarorio na gũkũ, ũkarorio na gũkũ, na itherero. Na andũ arĩa makuhugagia ni makoragwo magũkuĩire meciria maku. Andũ arĩa makuhugagia makoragwo magũkuĩire ngoro yaku. Ũguo nĩkĩo maandĩko maroiga Ngai witũ nĩ atũteithie mũno ndũkanatuĩke wa gũkinya handũ ha kuhugio, matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wao. Mwathani arotuiguĩrĩra tha nĩguo mameneke ona matuĩke a kunagwo thimo, ona gũthekererwo, ona gũtũũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithia. Rekei tweherere kĩrumi kĩa Ngai nĩ tondũ wa kuhugio. Andũ nĩ mahugagio ũgekora nĩ wĩrumithirie. Na tarĩ mũndũ gwĩtwo Eli nĩ ahugĩtio nĩ ciana ciake cia ihĩĩ tondũ wa ũrĩa ciaganaga na atumia kĩgongona-inĩ, tondũ wa ũrĩa marĩagĩra magongona ma Ngai kĩgongona-inĩ, mathondekete njibe igĩrĩ, njibe ya kĩgongona na njibe yao. Nyama yatherũka hanini makamĩtheca makarĩa. Ngai akĩrakara, Eli ahugagio nĩ ciana ciake. No ũhugio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, no ũhugio nĩ mwarĩ wa thoguo, no ũhugio nĩ mwana waku, no ũhugio nĩ mũthuri waku, no ũhugio nĩ mũtumia waku. Na ndũgetĩkĩre kuhugio nĩ mũrata waku, ndũgetĩkĩre kuhugio ũrorio mwena wa itherero, ũrorio mwena wa ithũĩro. No andũ aingĩ arĩa mahugagio nĩ arĩa matahotaga gũtua matua, na nĩ arĩa mendaga kũinamĩrĩra moko-inĩ ma athamaki, nĩ arĩa mendaga kwĩyendithĩrĩria mĩciĩ-inĩ ya andũ, nĩ arĩa mendaga kwĩyendithĩrĩria biacara-inĩ cia andũ, nĩ arĩa monekaga matirahota gũtua matua mega, ngoro ciao itirahota gũkindĩria wega. Ũguo no ũhugio nĩ mũndũ o wothe na njĩra ĩrĩa angĩkũhugia nayo. We wĩmenye na wĩtaũkwo, no tue matua mũthenya wa ũmũthĩ uge niĩ ndikũhugio nĩ mwana, ndikũhugio nĩ mũthuri, ndikũhugio nĩ mwarĩ wa maitũ, ndikũhugio nĩ mũrũ wa maitũ, ndikũhugio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, matikũhugia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ agũteithie ndũkae rũciũ gũgathekererwo. Ngai witũ agũteithie ndũkanae rũciũ kunwo thimo. Ngai witũ agũteithie ndũkanae rũciũ kuorotwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai nĩ metĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho gũteithia mũrũ wa thoguo, gũteithia mũrũ wa nyũkwa, na maandĩko moigĩte wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ ũngĩkorwo na ũtonga mũnene na wage gũteithia arĩa mũciaranĩirwo nao, ũtonga ũcio nĩ wagagĩrwo kĩene nĩ igũrũ. No ti magũkuĩre meciria, ti magũkuĩre ngoro, ti makũhugie. Mwathani arogocwo. Ti magũtware itherero, ti magũtware rũgũrũ, ti makũhugie na njĩra ya mũthemba ona ũrĩkũ. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie kũnyitĩrĩra thakame ya nyũkwa, kũnyitĩrĩra thakame ya thoguo, kũnyitĩrĩra andũ arĩa mũciaranĩirwo nao
no ti makuhugie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre kũhugio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo ngoro yaku nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kũinamagĩrĩra mũndũ tarĩ we Ngai yaku. Ndũgetĩkĩre kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tarĩ we Ngai yaku. Mwathani akũiguĩrĩre tha. Ngai anjiguĩrĩre tha na he ũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ araigua, na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnyita nĩ aranyita, na ũrĩa ũrenda kũnyita ũrĩa ũrenda kũnyita akanyita, ũrĩa ũrenda gũtaũkwo ũrĩa ũrenda gũtaũkwo agataũkwo, ũrĩa ũrenda gũkuo ũrĩa ũrenda gũkuo agakuo. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mahugio matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wao. Mwathani arogocwo. Nĩguo mameneke, ona matuĩke a kuunagwo thimo, ona agũthekagĩrĩrwo, ona agũtũũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithĩria. Mwathani amũrathime ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre. Tua matua, watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, no tuĩke mũndũrũme wĩra-inĩ wa Ngai, ũtuĩke mũtumia ngatha ũtũũro-inĩ waku, ũtuĩke mũndũrũme ki, ũtuĩke mũtumia ngatha, ũtuĩke mũirĩtu wa gũkenia Ngai, na wĩ mwanake ũtuĩke njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ aroweka maũndũ manene, na Ngai witũ arokũririkana njĩra-inĩ ciaku ciothe. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngamatwarithĩria thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, nĩ ngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wao, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Hau nĩho tũrakinyĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ ndũgatũrehererie rũhiũ rwa njora. Twagũthaitha nĩ tũiguĩte mũgambo waku, tũhotithie Mwathani gũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. Ona gũkorwo ũgĩkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ Ngai, nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ona ũngĩkorwo ũkĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ona ũngĩkorwo nĩ ũrahota gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, menya nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ririkana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, nĩ tondũ waku kĩũmbe, agĩkũhotanĩra, agĩkũrũĩrĩra. Ũguo Ngai witũ, marakara maku tiga, hĩndĩ ya maruo tiga, hĩndĩ ya mathĩna tiga, kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithagia, mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtĩithagia, tũtiĩkaga ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tũtirarega, tũtirĩ andũ agĩrĩru maitho-inĩ maku, tũtirĩ andũ athingu maitho-inĩ maku, tũtirĩ andũ ehokeku maitho-inĩ maku. No ndũgatũnine Mwathani, tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo waku, nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku, na tũgatua matua mega na marumu ma kuuga wĩ mũhotani, tondũ ona ũhonokio-inĩ nĩ ũtũhotanĩire, tondũ ona kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũtũhotanĩire. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mũheani. Ngai tũhe thayũ, Ngai tũhe gĩkeno, Ngai tũririkane. Ngai akũririkane mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũririkane mũthuri ũyũ, Ngai akũririkane mũtumia ũyũ, Ngai akũririkane mwanake ũyũ we mũirĩtu ũyũ, na Ngai akuohere mawĩhia na mawaganu maku. Ngai anjohere, Ngai andirikane, Ngai angitĩre, na Ngai eke maũndũ mega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ, na Ngai amũirigĩre na rũirigo rwega rwake rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndũirigagĩrwo nĩ mũndũ, tondũ mũndũ no ende ũirigũrĩrwo, no nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, tondũ rũirigo rũrĩa ũirigagĩrwo naruo nĩ rwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngagoca Ngai ũyũ mũno, tondũ korwo nĩ andũ manjirigagĩra mangĩanjirigũrĩire tene, no ngakena nĩ kũmenya njirigagĩrwo nĩ Ngai, njirigagĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, njirigagĩrwo na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Korwo nawe nĩ mũndũ wĩragwo akwĩrigĩre, angĩakwĩrigũrĩire tene. Korwo nĩ mũndũ wĩragwo akwĩrigĩre ndũkae gũkinyĩrĩka, mũndũ ũcio nĩ angĩatigirie mwanya ũkinyĩrĩke. No kena na ũcanjamũke, nĩ gũkorwo rũirigo rũrĩa ũirigagĩrwo naruo nĩ rũirigo rwa Ngai na rwĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ rũirigo rũtangĩtuĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũkene na tũcanjamũke
tondu ti andu meragwo matuirigire ti mundu wiragwo anjirigire ni Ngai ugite ni ari tuirigagira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai uyu akuririkane, Ngai uyu aturi akuirigiire, Ngai uyu aturi akuririkanite, Ngai uyu aturi akuhotaneire. Menya we muirigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu ni aritha no thure gukorwo wi gikabu-ini kia nguyu iria njeru, kia nguyu iria njega, utige kuoneka wi gikabu-ini kia nguyu iria ikuherithio, kia nguyu iria igutahwo. Tondu wakorwo wi gikabu-ini kia nguyu iria igutahwo, kia nguyu iria ikurindurwo, Mwathani arogocwo, ni ukugerera rugo-ini, ni ukugerera thina-ini, na ni ukugerera tiga gucindana, tiga gucindana, tiga gutengera gukio cindane, tiga gutengera uthio cindane, tiga gutengera, huruka, relax. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi ni matengeraga mathii mageke uru, andu aingi ni matengeraga mathii makerihirie, andu aingi ni matengeraga mathii makoige no, tiga gutengera, uthii ukerihirie kuri aria mana gwika uru, kuri aria mana guthinikania, kuri aria mana kuirigurira, tiga gutengera, uthii ukagiana nao. Tiga kuma bururi wa nanja uke bururi wa Kenya ukiugaga ni mekunjitikia, tiga kuma itura riria uri thiini wa bururi wa Kenya uthi itura riria ringi ukiugaga ni mekumenya na ni moi nie ngwaria ta Ayubu, ndeto itari ta micengi, ndaririe mbere ya athamaki othe makiinamirira. Gutiri mundu wari na pride nene ta mundu gwitwo Ayubu, no yacokire kinyihio ni mwene hinya na mwene uhoti. Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arogutoraniria, na Ngai uyu arogwika maundu mega. Ungikorwo wina sadaka yaku na wina igongona riaku, namba cia thimu cia screen-ini 0722 470 544, 0720 44 34 64, 0721 237 982, kana pay bill number iria tuhuthagira ni 41981, 41981. Na wali ana mari bururi-ini wa Kenya mahuthagira account number muthii na mbere nayo, aria me mabũrũri ma nanja aria mahuthagira account number muthii na mbere nayo. Ngai witu amurathime ni tondu wa wira uyu na ni tondu wa utugi uyu. Thogora ni munene uria tukoragwo tukiriha, bill ni nyingi iria ngoragwo ngiriha, kuriha andu a wira, kuriha bills cia PAN, kuriha bills cia Safaricom. Undu ucio Ngai witu ni ahotithagia na no ndiwikaga ngenete kugerera hinya-ini wake no torania-ini wake. Ngai amurathime na mwike wega, Ngai amutoranirie na muririkane muno, Ngai amutongorie, Ngai amuthie mbere, thutha na mwena muri arangire. Tuonane hwaini. Ngai witu etikiria, Ngai witu ahotithia na he ihinda na kanya na kamweke no tugukorwo nawe mahwaini ma hwaini na tugithie na mbere no nduria Ngai akurekereria iguru ritu. Ngetwo Bishop John Githire na tukumemerekagie mwekwe twi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV. Murata wa Ngai, na murata wa Ngai ndari njuku, murata wa Ngai ndari rumena, murata wa Ngai ndari ruitho. Murata wa Ngai ni mundu mwihokeku na ni mundu mutiikanu. God bless you. Murathimwo ni Ngai. Yana inya umirerie ngoro, uiyoretwanira mutheru, umbore uira wa gaturume, ngorwete gwitigira, nora muoyo waku ndugatuike, na muoyo wa nyoni iria yuaga, igathie ikaingira mutego-ini, igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ
angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus Church Njathainĩ twĩna semina ya ayuthi ya thikũ 5 kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 24 nginyagia Friday ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa April. Mahinda-inĩ maya mayuthi-inĩ witũ kĩrĩa tũreka o ũrĩa ngugĩte kĩrĩa tũreka no tũkagetha. Ayuthi othe mũrĩ anyite ũgeni nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria. Semina ĩno igatabanĩrio kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Ayuthi othe na teenagers magakinya mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ Monday ya tarĩki 24 mweri ũyũ wa April.